mutino wa mai mwena wa mai mahiũ kũrĩa Naivasha mwaka-inĩ mũthiru na tabarĩra-inĩ ya gũtaũkwo mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria. We are negotiating the price for land to settle the victims of Mai Mahiũ. Tupatie tu muda kidogo, musikose subira. Give us time. Tumepoteza wahudumu wa afya 44 wa universal health coverage, na baadhi ya hao 44 mmoja amefariki leo asubuhi akikuja maandamano. Na kuringana noguo makwambia kuria irio hiu noguo hakiri ciao cigucanjamuka. Hadi wakwanjĩrĩria kũhe ciana irio nĩ ũnogoretie aciari na njĩra nene. Nĩ atwĩrĩire ciringi milioni 100 cia kwambĩrĩria kũiriga mũtitũ ũyũ. Rĩu tũngĩenda rĩrĩ mbeca icio ciũke twambĩrĩrie wĩra, tutige gũbanga rĩngĩ, twambĩrĩrie wĩra ũcio. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ matũkuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Bunge nĩ matetetie ikinya rĩa ministry ya kĩgĩna rĩa kũrenga budget ya ministry ya gĩthomo na mũigana wa ciringi bilioni 62 kũhĩtũkĩra kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ gĩthomo. Bunge moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhatĩrĩria mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma thekondarĩ. Harĩ mbeca icio mũbango wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ ũnyihĩtio na mũigana wa ciringi kuma ciringi bilioni 7 nginya bilioni 3. Mwandĩki mũnene ministry ya gĩthomo Professor Julius Bitok akĩenda bunge tigĩrĩre kĩgĩna kĩu nĩ kĩahũndũrwo kũrĩ ministry ĩyo ya gĩthomo. The reductions that we received were done by Treasury unilaterally without engaging us. Whether we are really having free primary, free secondary, I think the answer is clear. We have actually free primary, free secondary. That's why we have this discussion. Although, of course, there are a few things like meals and salt which usually they are charged. Nao amemba kamĩtĩ-inĩ ĩyo oho ningĩ nĩ morotete arutani anene a mathukuru arĩa makoretwo magĩtia marĩhi ma njoherera kuma kũrĩ aciari mũgarũ na watho. Morĩtie thirikari ndĩkarenge budget ya ministry ya gĩthomo nĩguo gwĩthema gũkuithia aciari mũrigo wa kũrĩha bithi makĩria. You need to rein in on your school heads. Rein on them so that they bring, if they are going to be charged, it should be very minimal, very negligible. Add what you have given them. They can be able to even charge 3,000 for lunch, and that's enough. Can this fee, whether it is lunch, be standardized so that if the child is in Morkamosi Primary School, another one is in Busia Township, it is the same fee? So that not one school is charging 15, another one 13, another one 12, another one 8. Why the principals are charging the money there is because of the delay of release of disbursement of this capitation. Tũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa mũkenya ũmwe Belinda Egesa nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania bũrũri-inĩ JSC akĩenda mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Bet Mwiru atigithio wĩra. Marũa-inĩ make Belinda aroiga Mwiru nĩ agararire watho nĩ kwamũra ndundi ya acirithania atatũ arĩa mathikagĩrĩria cira wa kwagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Oigĩte kĩwatho mũcirithania mũnene Martha Karambo Koome no wabataire kũmba ndundi ya acirithania acio gũthikĩrĩria macira macio ma Gachagua. Mũkenya ũcio andĩkĩte marũa macio thutha wa igoti rĩa gũcokia macira riko kuga marĩ mahĩtia Mwiru kwamũra Eric Ogolla, Anthony Murima na Lawrence Mugambi gũthikĩrĩria macira macio ma Gachagua. Thirikari yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kuona mũgũnda ũrĩa ĩgũthamĩria andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa maĩ kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha mwaka ũmwe mũthiru. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki oigĩte nĩ hĩndĩ marathogorana na mwene mũgũnda ũcio ũrĩa monete mwena wa Longonot oro kũrĩa Naivasha. Kwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Munini wa President Kithure Kindiki akiarĩria mũingĩ wa Naivasha ambĩrĩirie na gũtheria atĩ thirikari ndĩriganĩirwo nĩ andũ arĩa mahutirio nĩ mũiyũro mwena wa Mai Mahiũ, akiuga marĩ ithogora-inĩ rĩa mũgũnda ũrĩa thirikari yonete mwena wa Longonot. Kuna wenzetu ambao waliathiriwa na mafuriko
pale Mai Mahiu. Serikali ilitoa ahadi ya kwamba itawatafutia makao. Tumepata ardhi, lakini tumepata ile bei ambayo muuzaji anatuzia iko juu kidogo. We are negotiating the price for land to settle the victims of Mai Mahiu. Tupatie tu muda kidogo, musikose subira. Kindiki aretie hindi ya igongona ria kuhura njeki ikundi cia muingi wa matura ma Naivasha iria ciumbite niguo gwikuria, akinyitanira na gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, mubunge wa Gikuyu Kimani wa Icung'wa, undu umwe na mubunge wa Girigiri Martha Wangari. Kwa hivyo nyinyi mmekuja kama groups, tumesema ni groups empowerment, na tumekuja kusaidiwa na deputy president mwenyewe na majority leader na MPs. Hii barabara ya Rironi Mau Summit haitasaidia tu Naivasha ama Gilgil. Hii ni highway. Juzi last weekend watu wamelala pale. Ukweli ama si ukweli? 15 hours ya jam. Your Excellency, hiyo barabara ikifunguka, mambo itakuwa iko sawa. Ile kazi tunauliza ni kazi hiyo barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa. Kokoto, mchanga, watu wa kazi watoke hapa Naivasha. Kindiki augite thirikari ikoretwe ikimurika uria ikugwithia thogora wa muturire, na oho akiuga ni marakoretwo magithondeka tabarira cia kuhura muingi njeki na makiria andu ethi. So we are on course, tuko mbioni, na ndio unaona tuko very serious, hatutaki mchezo. We don't want to be distracted. Kuna watu wanataka tuanze kupiga siasa, tumekataa. We have told them we have no time. Campaign itafika, na we are ready to campaign when the right time comes. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe na ajitetee na kazi yake siku ya campaign ikifika. Kweli si kweli? Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Tuhunduke guku Nairobi kuria maobitha ũgima wa mwĩrĩ arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC nĩ matetetie mũbango wa thirikari ya bũrũri wa kũmathamĩria kũrĩ thirikari cia matũũra hatarĩ mũtaratara mwega. Mehĩtĩte gũthiĩ na mbere gũtabania mĩrũrũngano nginya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩmandĩke wĩra ta aruti wĩra a gũtũũra. Ĩndĩ nayo ministry ĩkinyĩrĩirie kuuga maabitha acio makandĩkwo wĩra mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũrambĩrĩria mweri ĩmwe wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ mũrũrũngano wa arigitani arĩa matungataga rungu rwa kandarathi ya motungata ma ũrigitani kũrĩ andũ othe UHC na ũrĩa wambĩrĩirie keheri-inĩ ka Green Park gũkũ Nairobi. Nyĩmbo hamwe na mĩtũrĩro ya vuvuzela arĩ nĩcio igũthamakaga mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Muoroto uma nĩ gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩtangĩkĩre makaya mao marĩa nĩ kũrĩhwo mĩcara, marĩhwo marĩhi ma njoherera ona akorwo nĩ megũthamĩrio gũtungata rungu rwa thirikari cia matũũra. Steve Rutere nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya manathi arĩa matungataga rungu rwa mũtaratara ũyũ wa UHC. Madaktari wao hatuko na wao saa hii kwa sababu yao imeshughulikiwa, na ndio tunauliza hii swali, kwa nini Nduale ama Ministry of Health inabagua wafanyikazi wengine? Atungati a arwaru kuma kaunti ta Uasin Gishu na Tharaka Nithi onao magĩtarĩria mateta mao. UHC staffs to 138,000 while my colleagues are running 80 and above 1,000. They are employed by the government PNP while us we are in contract. Mpaka hata kazi siku hizi inatoka kitu kama discrimination. Wanasema nani alikuwa kazi? Ni huyo nani, daktari ama UHC? Lynn Kihara ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atungati a arwaru rungu rwa UHC agĩtarĩria arunao ona nĩ makuĩte kumana na rĩera rĩũru rĩa kĩwĩra. Tumepoteza wahudumu wa afya 44 wa Universal Health Coverage, na baadhi ya hao 44 mmoja amefariki leo asubuhi akikuja maandamano. Ihinda-inĩ o rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkinyĩrĩria ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa mekĩranĩire gĩikaro-inĩ gĩa tarĩki 6 mweri ũyũ yatarĩirie atungati aya makaheo mĩeke ya mawĩra rungu rwa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027. Marũa-inĩ marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale matarĩirie arigitani aya mabatie kwambĩrĩria wĩra rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari cia matũũra kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, kũrĩa kandarathi ciao cia ihinda igakinya mũthia mwaka ũkĩte, namo marĩhi mao ma njoherera magakinyanĩrio wona matiriha kandarathi icio.
Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Icera rĩa president wa Finland Alexander Stubb gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩtonyire nduka ya kerĩ ũmũthĩ akĩarĩria arutwo university-inĩ ya Nairobi, na ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩatarĩirie bata wa kũgitĩra wĩyathi na demokrasia, na oho kũhe mweke andũ ethĩ kũnyita itemi harĩ maũndũ ma kĩmũthingi ma gũkũria bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nake ũratũmenyithia ici makĩria. His Excellency, the President of Finland, Alexander Stubb, and a big thank you. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ arutwo a University ya Nairobi, President Alexander Stubb augĩte harĩ na bata wa kũgĩa na wĩyathi wa kwĩyaria, akĩheana mũhano na bũrũri ũrĩa atongoragia wa Finland ũrĩa ũkinyũkĩtie makinya manene ma ũthii wa na mbere. Of course, there's no silver bullet. The basis of the success of a country like Finland, which was a poor developing country, we stayed a liberal democracy, and I believe that liberal democracy is still the best form of governance. Stubb augĩte rĩrĩa bũrũri wagĩa na watho mũrũmu na ũtongoria mwega nĩ ũkũraga na gĩkĩro kĩnene. Liberal democracy then means a strong system of rule of law, a clear separation of powers between the judicial, executive and legislative branch. And I also believe that the economic system that a country needs to have is a good basis or combination of openness, private sector thriving and entrepreneurship combined with a strong social security system which basically helps those people who are not able to cope. Oho Stubb augĩte mbeũ njĩthĩ nĩ mabatie kũheo mweke ũtongoria-inĩ arĩ ta njĩra ya gũtwarithia bũrũri na mbere. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, Minister wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba augĩte mabũrũri ma Kenya na Finland nimegũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo kwagĩrithia sekta ya gĩthomo. Reinforcing Finland's long-standing commitment to inclusive education, youth development and capacity building. These engagements underscore the importance of strategic partnerships in improving education outcomes and enhancing skills for employability. They also affirm the strong ties between Kenya and Finland in advancing shared goals in education, innovation and sustainable development. Stubb nĩatanyĩtwo gũgatabania mĩcemanio na ikundi citarĩ cia gĩthirikari mbere ya atirihĩte icera rĩake rĩa kĩwĩra rĩa thikũ ithatũ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tumũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mweri wa gatano oro mwaka ũkoragwo ũkĩmũrĩka na gwĩcũrania ciĩgiĩ mathĩna ma mĩrimũ ya meciria thĩ yothe handũ ya rũma. Na gũkũ bũrũri-inĩ ndari cia thirikari ironania bũrũri ũrĩ o haraya harĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kĩrĩu ya gũtangĩkĩra mĩrimũ ya kĩmeciria hamwe na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa yandĩkithĩtio kũgũmĩra Kenya ingĩ nĩ depression, bipolar gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Na Januari ya mwaka ũyũ igoti inene nĩrĩaheanire mwerekero wa gũthengia ngero ya mũndũ gũthĩgĩrĩria kwĩruta muoyo ta ihĩtia rĩa kũherithio kĩwatho. Mwerekero ũcio wa igoti wendekithirie mũndũ ũrathĩgĩrĩria kwĩruta muoyo akaheagwo ũrigiti wa mũrimũ wa kĩmeciria handũ-inĩ ha kũherithio kũrĩa igoti-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Kliniki-inĩ yake mũciĩ-inĩ wa Naikuru njemanĩtie na Irene Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria arĩ wĩra-inĩ wake na kĩheri kĩa mbeũ njĩthĩ makĩmatha ũtungata wake na kũrĩa augĩte mĩrimũ ya meciria nĩ kĩheri ĩndĩ wa mbere nĩ kũmenya mũndũ kĩũmbe agĩcenjia mĩtugo yake. Mĩrimũ nĩ mĩingĩ na mĩingĩ nĩ ĩrathiĩ unnoticed, andũ mageciria no ũndũ wa kawaida ũrathiĩ na mbere na kuona hihi mũndũ nĩ acenjia mĩikarĩre yake, nĩ anjia gũtiga kwarĩria andũ aramaragĩria, nĩ atuĩka mũndũ wa kwĩhingira na andũ aingĩ nĩ maraga gũkorwo makĩmenya thĩna wĩha thĩinĩ wa andũ aya marakorwo makĩgerera maũndũ ta mau. Nĩ mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kũritũha kwa wonjoria, kwaga kwa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ mathĩna marĩa Irene augĩte makoretwo na magĩcũngĩrĩria ngero iracũngĩrĩria ikuũ cia kũragana gũkũ bũrũri-inĩ. The more thĩ ĩrathiĩ kũrĩte noguo mathĩna marathiĩ maingĩhĩte, koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya andũ mĩrimũ ya meciria harĩa yarĩte
tene tiho iri thai. Mathomo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa meciria makoretwo matekũiyũkio ũrĩa kwagĩrĩire mathukuru-inĩ nĩ thirikari nĩguo gũteithĩrĩria gũthara kĩheri kĩa Kenya. Gũkũ ũthuti wa mbeũ njĩthĩ wa kũgacĩra kĩmbeca onaguo kĩrĩkana nĩ thĩna ũngĩ wĩyenjeire gũkũ bũrũri-inĩ. Kwenda gũikara maũndũ marĩa marona influencers aya tũkĩmetaga influencers maraikara makenda gũikara mĩtũrĩre ũcio matakũmenya atĩ mĩtũrĩre ĩmwe ti yama nĩ ya maheni. Ũndũ ũngĩ nĩ mĩikarĩre ya kĩmũciĩ nĩ tondũ wa ihinda iritũ rĩrĩa rĩkoretwo kuo na aciari nĩ magĩte ihinda na ciana ciao. Koguo na mwana akĩrwara kana mwana akĩenda gũkorwo ena ũndũ ũrenda gũtangĩkĩrwo na ihenya rĩ, ũgakora mũciari ũyũ angĩkaũmenya hihi nĩ rĩrĩa mwana atuĩka nĩ eruta muoyo. No hihi nĩ ũĩ kanyeki kahehu karũhuho karahurutana rungu rwa mĩtĩ, thauti ya tũnyoni tũgĩaka itara mũtĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ndawa ĩhoreragia meciria. Ũngĩkorwo wĩna meciria kana ũkaigua ũtukanĩirwo mũno nĩ maũndũ maingĩ, ũgĩthiĩ handũ hena kanyeki ũguo na handũ hena nature nĩ ũgũkora meciria maku nĩ mahorera na wanjia kwĩciria na njĩra more clear way. Koguo ũririkane gũtirĩ ona thĩinĩ wa taũni kana mĩciĩ-inĩ gũkũ andũ aingĩ matikoretwo magĩkĩrĩra ũndũ wa gũkorwo kwĩna greenery na ũhoro wa gũkorwo gwĩ handũ andũ mangĩhurũka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe aratũmbĩra mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumaine tũmũrĩkaga ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩa ũmũthĩ tũrarongoreria cikonainie na mathĩna kana mĩrimũ ya kĩmeciria. Nĩ ngwenda kũigua woni waku ũkonainie na hihi moritũ marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ ya kĩmeciria kũgũmĩra andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩria amwe yao ona gũkorwo makĩruta muoyo no nona twarika thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa Kajiado ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari nĩ yũrĩtio ĩhingie kĩĩranĩro gĩa kũiriga mũtitũ wa Ololua gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Ũrĩa warĩ minista wa mĩtitũ Soipan Tuya nĩwe weranĩire ũteithio wa ciringi mirioni 20 cia kũiriga mũtitũ ũcio mwaka ũmwe na nuthu mũthiru. Andũ arĩa mahakanĩte na mũtitũ ũcio moigĩte waga kũirigwo ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa neme. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado ũkabi-inĩ. Aikari a Ololua na arĩa maramataga mũtitũ wa Ololua kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mĩaka 20 rĩu nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũhingĩrio kĩĩranĩro gĩa kũirigĩra mũtitũ wa Ololua, kĩĩranĩro kĩrĩa maugĩte merĩirwo hĩndĩ ya ũrĩa warĩ minista wa mĩtitũ Soipan Tuya. Rĩrĩa CS ũrĩa wĩrĩga thaa ici defense Soipan Tuya okĩte gũkũ Ololua nĩ atwĩrĩire ciringi mirioni 100 cia kwambĩrĩria kũiriga mũtitũ ũyũ. Ithuĩ harĩa tũrĩ twĩtiarĩ kwambia kũiriga mũtitũ, kila kitu iko tayari. Rĩu tũngĩenda rĩrĩ mbeca icio ciũke twambĩrĩrie wĩra, tũtige gũbanga rĩngĩ, twambĩrĩrie wĩra ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ na ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa MCK matarĩirie kũirigĩrwo kwa mũtitũ ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũũthara moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. No twende atĩ gĩthaka gĩkĩ andũ akũrũ makorwo me mbere harĩ kuonereria njiarwa nini atĩ nĩ tũkũbatarania kũgitĩra gĩthaka gĩkĩ nĩ ũndũ wa njiarwa iria igoka. Rĩtana rĩakwa nĩ mĩtĩ ũũ mũno na makorwo makĩmenyerera tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ tũteithagia mũno kinya mwena-inĩ wa ndawa nĩ tũteithĩtie mũno makĩria. Mĩtĩ ĩno ya ndũire ĩngĩkorwo ĩtarĩ kuo kinya ndawa ici cia kĩndũire tũtingĩona. Oho nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya mũtitũ ũyũ. Na tũgĩthiĩ nginya phase 2, phase 3, phase 4 rĩu hĩndĩ ĩyo twarehagĩrwo mĩtĩ nĩ forester. Nĩ twacokire tũgĩthondeka gĩkundi ya gũthondeka natharĩ nĩgetha tũkorwo na mĩtĩ itũ tũtegũtegemea mũndũ ũngĩ atĩ nĩ egũtũrehere. Nĩ tũngĩenda thirikari ona ithuĩ ĩgatũririkana ona kũndũ kũrĩa kũrathi kũhandwo mĩtĩ kũndũ kũngĩ-rĩ magoka magatũgũrĩra mĩtĩ ĩyo nĩgetha na ithuĩ tũkagĩa na hinya wa kũhota gũkorwo twĩna natharĩ nene. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ololua Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka
wa Kiarie. Tutirihire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kamwana karĩa karethagwo rũĩ-inĩ rwa Thiba gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kirinyaga kwa ihinda rĩa ndukũ 10 nĩ karokire kuonekana karĩ muoyo. Kamwana kau konirwo nĩ atumia megũthiaga mahoya arĩa magakorire gaikarĩte thĩ hakuhĩ na ndaraca ya rũĩ rũu na gũkaneana ofici-inĩ ya mũnini wa cibũ wa Wangũrũ, na mũnini ũcio wa cibũ Mercy Kariuki oigĩte kamwana kau kamwĩrire korire kwao na gũthiĩ kwĩhitha rũĩ-inĩ rũu thutha wa kũrutĩrwo mũkana wa kũrumio mbara kiundutho nĩ ithe na nyina wa kamwana kau Elizabeth Muikari ndanahitha gĩkeno gĩake akiuga aratũraga na mahoya ma kuona mũriũ arĩ muoyo. Kũringana na mwana ũcio wakwa ũrĩa orire nĩngeretie mũno kũmwetha na ngageria njutini ũrĩa ingĩbota kuona mwana ũcio wakwa na nĩngauga mwana ũcio ona kaba ndĩmuone muoyo kana ndĩmuone barĩa ngamwone ona akorwo nĩ ibindi thike ibindi rĩu ndiganie nenda thike mwa no nĩ ndauga nĩ wega mũno nĩ kundacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndona mwana wakwa. Marĩtwa njĩtagwo Wilson Mũrĩmi kana chairman wa Wangũrũ Mĩcia Kamiri. Koguo as a chairman nĩ ndahũrirwo thimũ na ngĩrwa kuna mwana wa mũmemba atwarwo nĩ rũĩ, na kuma hau ndarĩ nĩ authorize bora message kwandĩkwo na ndarĩ nĩ authorize ona message kũrutwo no rĩu nĩguo watho witũ ũtwĩtĩkĩrĩtie twagĩa case kana rĩa twaheo case tukona enough evidence. Koguo rĩu ithuĩ nĩ twambire gweterera nginya mwana arutwo rũĩ-inĩ. No members nĩ ndwa complain nyingĩ cia members nĩ marugaga mũtumia nĩ arabatara kũrutĩrwo mbeca to mwana wagĩethagwo nĩ thirikari. Na mahinda ma ũmũthĩ tuna gĩkeno mũno, tuna gĩkeno kĩnene mũno makĩria tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ tuonire mwana na tuga Ngai no mũnene. Na mũjumbe wa wodi ya Tebere Peter Karĩnga nĩ orĩtie aciari kũgitĩra ciana arĩguo akĩranĩra gũtigĩrĩra kamwana kau ka grade ya 3 nĩ gacoka thukuru. Tondũ turatũrire rũĩ tukĩrehaga divers kĩndũ mĩthenya 5 no mũthenya toyo nĩ twakena tondũ koneka ke muoyo na gatirarĩ rũĩ. Nĩ ũndũ wa challenges cia ma kĩmĩciĩ kana kau nĩ gakomaga rĩmwe nĩ gatuĩka chokora gatirathoma na nĩ ndona nĩ ngwĩra aciari kana gaka nĩ ngũgacugurikĩra. Rĩu reke ona ndĩgacugurikĩre namo marehe thayũ mũciĩ. Gathomagĩra Thiba grade 3 na grade 3 nĩ handũ twagĩrĩirwo gũthomithia ciana nginya akũre emenye nigetha ahote ku make decisions yake. Na nĩ ngũhoya families ciana ici cimenyererwo. Bara yanyu ya mũciĩ nĩ ĩratũma ciana ciũre na ciage kwĩrirĩria gũcoka kwanyu. Tarĩu mwana ũyũ nĩ aranegena kũiga nĩ ugĩte nĩ kũhũrwo na nĩ kĩo arorĩte. Kĩo nĩ ngũria aciari mũkĩrwa mũgĩka maũndũ mothe mũkamekaga sure ciana icio itirona. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke tumenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Laikipia County. Amwe a onjoria thoko-inĩ ya irio taũni-inĩ na nyuki no gũkaya kumana na biacara gũthiĩ thĩ makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ kũraura ti andũ aingĩ marakinya thoko-inĩ ĩno. Nĩ tondũ una wathiĩ ngari-inĩ goro irigũ rĩu ũgũrire goro ũgacoka ũgekĩrwo transport rĩu tũrona tũkĩhurũka kũhinyĩrĩrĩka twarehe gũtirĩ mũgũri tondũ nake ndarĩ kĩndũ mũhuko. Ũmũthĩ wendia 500 rĩ rũciũ ũkendia 3 ũkendia 2 ũgakinya hau ũgakora kinya 50 ndũnendia. Maugĩte kumana na ũũ nĩ mahatĩkĩtwo mũno nĩ moritũ ma mũtũrĩre ũũ atĩ amwe ao matirahota gũtũngania mabataro mao ma oro mũthenya. Ta rĩu niĩ haha nyendagia mari rĩ harĩa andũ arĩa magũkĩte kũnjetia mbeca karũni ndakuĩte na nĩho ũrona tũrakinya handũ ũkona mũndũ nĩ oyamũka nĩ eita nĩ thĩna nĩ aranyuire ndawa nĩ thĩna nĩ kũringana na harĩa arĩ rĩ ndangĩhota gwĩteithia rĩngĩ. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wĩrimũ. Reke tumenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ gũthiĩ na mbere kũruta ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ endia a njohi arĩa matuĩte itua rĩa gũtiganĩria biacara ĩyo nĩguo manjĩrĩrie biacara ingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kũruta marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩno Kwaia Mahiũ augĩte atĩ ikinya rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũnyihia biashara ya wendia wa njohi cia ibango kaunti-inĩ ĩno. Nia yetu ya kutoa msaada kwa wale ambao wameachana na biashara ya pombe ni ili waweze kufanya kazi zingine ambazo zinakubalika kisheria na kwamba watu hawa wawe mfano pia katika jamii kwamba inawezekana kuishi maisha mazuri hata baada ya kuachana na
biashara ya pombe haramu. Nao atongoria a ndini kaunti-inĩ ĩno magĩthiĩ na mbere kũria arĩa mendagia njohi matigane na biashara ĩyo tondũ njohi nĩ ĩthũkĩtie mũno mbeũ njĩthĩ. Tigana na njohi, kwĩna biashara nyingĩ andũ mangĩruta. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Wathũkire o tene na niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona magoti no kamarathi na mbere na gũthiĩ igũrũ. Nĩ mũingĩ matũũri-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũhaica, gũkũ makiuga magĩthiĩ nduka marakora indo ihaicĩte na mbeca iria marakorwo magĩthũkũma itiraingĩrana na indo iria marakorwo makĩgũra. Ciahaica na rĩu nĩ twamba twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Tondũ rĩrĩ iganda cia cukari cingĩambatĩrio magoti nake mwana inchi akabatĩrio cukari. Koguo ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambĩrĩria gũstart kũhaica na rĩu nĩ tũramenya atĩrĩrĩ cukari ũkwambata o nginya 300 twakĩrigwo tũkũrora nako. Tũngĩrũthia andũ a kũringana ũrĩa gĩthomo ũrĩa kwĩrwo the law of demand and supply. Ũmenye mambatia indo ona maguta maya kwanza maya nduthi maya tũratwaragia no mekũthiĩ igũrũ. Mavinda marĩa maratwongerera maguta matongagĩrĩra na ciringi 10 na nomato kuruta maruta na ciringi 1. Ngirivo trandetwo kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩtũingĩre kaunti ya Nakuru. Rĩrĩ mĩbango ya kũhurũkia andũ anana a itũra rĩa arĩmi arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkire mũthĩ wa aramithi ũtukũ barabara-inĩ ya kuma Elbagon gũthiĩ Njoro. Aikari nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩka na gwaka gĩcunjĩ gĩa barabara ĩyo harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire. Kone ũtũrĩte ũragĩte andũ na andũ manageria kwarĩria na thirikari gatũre promise anekĩra andũ atĩ barabara ĩyo nĩ gũthondekwo. Koguo tũngĩheo please tutigate mioyo gitogo tutete especially atona tunini ya andu matarakiite miaka mingi andu maria thukumagira ni undu wa ihitia ringi tuhota guthondekwo ni thirikari ndire road science. Aikari maugite ni kĩeha kĩnene itura rimwe kũrwo ni andu anana makiuga hari bata thirikari yonanie ĩrĩ na wendi wa gutura barabara ĩyo. Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa Moro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, mathaa mathiĩte gũthiĩ ũmũthĩ gũthoma o ndũmĩrĩri cigana ũna ririkana ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ĩgiĩ mĩrimũ ya kĩmeciria. Mbere anyitĩte ũgeni ageni rĩrĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nyambe thome ndũmĩrĩri ciaku harĩa ha SMS yakwa. Mĩrimũ ya meciria makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩracũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri mũkĩrũku wa ndawa cia kũrebia na oho wagi wa mawĩra, na mũndũ nĩ arenda gũikara mũtũrĩre mwega. Gĩthĩnji wa Thumani kuma kũrĩa Shehe Mathira, asante sana. Andũ aingĩ thĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria tondũ aciari merutanĩirie na hinya mũingĩ mathome na marĩkia mathomo makaga mawĩra atĩ no matwarirwo nja wa Kenya nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge kũrĩa mwena wa Rikia, geithania kũrĩa Rikia brother. Haya, Njoroge mũtetezi kia mũtugo, andũ aingĩ maragia mĩrimũ ya meciria nĩ mathĩna ma mĩciĩ na kũhinyanĩrĩria, asante sana. Alright, please nganga mathĩna ma meciria nĩ maingĩ no Ngai aiguire tha ta ici hwaĩ-inĩ he mũndũ warutwo rũĩ-inĩ gũkũ Kahatia Inoi Kĩharũ nĩ mũndũ gwĩtwo wa Max. Nĩ ngatho mũno wa Max. Njoroge mũtetezi nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Hai nganga wa Njoroge, mĩrimũ ya meciria nĩ mũru mũno tondũ mũndũ arwara ndetĩkagĩra atĩ nĩ mũrwaru na akemena. Okay, nĩ mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere. Nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamaitheri Gĩthumo, meciria kana mĩrimũ ya meciria nĩ yongererekete mũno. Okay, mental health itangazwe janga la kitaifa. Okay, ni Honorable Kajeri. Haya, itangazwe bili ya kitaifa na Honorable Gasheri ni Mutheki Kianjata, asante sana. Alright, thirikari nĩ igerie kũheana mathomo megiĩ mĩrimũ ya meciria tondũ nĩ
ihingite muno tondũ nĩ ingĩhĩte mũno nĩ Mwangi wa Kĩarũtara kũrĩa studio ndigarĩtio ndagĩka ĩmwe tu thome ndũmĩrĩri ya mũthia nĩgetha tũnyite ũgeni mũgeni witũ wa mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mathaa marathiĩ mbere nĩ kwenda andũ arwaru biũ meciria nĩ njamba okay mental health alright yo ndakorwo ndamĩona laziness na vijana kuharakisha kukasirika kwa haraka na wengine wazazi kukosa mbele zao inakosa vijana kwenda na kuwa na depression mwishowe kwa drugs na pombe ucio nginya ni ajera good night na retwa Lucy no tere tutirakoma alright okay Kanyoro wa Timboroa ni hakwa nguona mĩrimũ ya meciria ũcũngagĩrĩrio nĩ thia kũigana kĩmũciĩ kana kũhĩtania na andũ anyu okay alright Maki Mwangi kuma Makuyu na ya Njora Mahuha Murang'a ũnyui wa ndawa cia kũrebia nĩ stress nĩ cingĩragĩra thĩna kana nĩ icangagĩra thĩna wa meciria. Asante sana icio no gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri iria mũranyandĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ cia gũkĩmenyithia ũhoro ũkonainie na mĩrimũ ya kĩmeciria ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na kũingĩha mũno. Mushiri Karuri wa kũrĩa Baragwe mũrimũ wa meciria nĩ arata effect andũ ethĩ mũno nĩ ra effect andũ ethĩ mũno. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ Mushiri Karuri kuma Baragwe. Asante sana Gatetu Ndwatu wa Mugoiri nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre na kwaga mawĩra meciria marathiĩ makabacana na kwagĩrire mũno nĩ kwagĩrire mũno mĩrimũ utangĩkĩrwo na ihenya okay nĩ kwagĩrĩire na ihenya mũno mĩrimũ ĩno ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo na ihenya. Thank you mũno my brother Gatetu Ndwatu wa kũrĩa Mugoiri. Asante sana mathaa mathiĩte gũthiĩ tunyite ũgeni mũgeni witũ wa mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ ndĩna mũndũ wanekora ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa meciria na ningĩ ndĩna mũtarani tũkwambia na mũndũ wanekora ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mũrimũ wa kĩmeciria etagwo Jacqueline Rũgũrũ marĩ hamwe na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndĩmanyite ũgeni. Karibu sana Theuri mũrĩ hamwe na Jacqueline. Thengiũ mũno na ngathi na mbere na gũkũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ĩgiĩ ũgima wa meciria kana mũrimũ wa meciria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia no nyende akĩgwete rĩtwa rĩake na hihi agĩtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩatũmire we amenye nĩ arakorwo akĩhũrana na thĩna wa meciria. Amarĩtwa njĩtagwo Jacqueline Rũgũrũ Kangũ. I'm a mother of anake umwe form 4 no ũngĩ grade 9 agacoka ngĩtigĩra Ngai ngauga ndĩ mũhonoku tondũ mwĩrĩgĩrĩro wa mũtũrĩre ũyũ nĩ mũndũ ena Ngai. Na mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo ndamenyekanire ndĩna mũrimũ wa meciria bipolar disorder 1. Ndacokire kũmenyekana ndĩna mũrimũ ũcio after kũgerera maũndũ maritũ na hagĩkinya handũ ngĩenda kwĩruta muoyo hamwe na muoyo wa ciana ciakwa. At some point ndari hakuhĩ nginya kuruta muoyo wa my own mother na hau niho ndari na turn around ya mũtũrĩre wakwa na ngĩnyitĩrwo nĩ ũrĩa ũnyandĩkĩte na arata na family na ngĩadmitwo rehabilitation center. And while at the rehabilitation center nĩguo ndocokire kũmenyekana ndĩna mũrimũ wa meciria wĩtagwo bipolar disorder 1. Ũcio nĩ mũrimũ ũrĩa ũrenda kuonania ndĩna maigwi maita merĩ ndakena ngakena biũ na ndagĩa ihoru ngagĩa ihoru biũ na nĩ gũkena kũngĩrehe ngero kana gũthũkia maũndũ kana ihoru rĩngĩka o ta ũguo. Thengi mũno Jackie no nyende ũgĩtarĩrie mũthikĩrĩria what is a good day to you kana mũthenya mwega harĩ we na mũthenya mũũru harĩ we ũkoragwo hana atĩa? Harĩ mũthenya nĩ ngoragwo na mũthenya mwega na kĩrĩ na mũthenya ngoragwo na mathaa itarĩ na a good day. Reke tuge mũthenya mwega nĩ ũrĩa ngũkĩra hote gwĩka maũndũ makwa normally yani nyumĩorĩrĩ njĩke maũndũ ta marĩa mũtumia angĩhota gwĩka towards ciana ciake na ona towards wĩra wake eta a working mother and also as a mental health advocate bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũthenya mũũru ũrĩa ngoragwo naguo nĩ rĩrĩa mwĩrĩ waregana na mwĩrĩ wakwa ũreganaga na atĩ meciria magakundera. Mwĩrĩ nĩ ũrenda kũruta wĩra
no meciria ni maregire. For example, ni ndenda gwithamba no mwiri ni urarega ndithambe. Ni ndiraigua githaa gia gukira ni gikinyire na mwiri ni uregire fiu kumoriri. So I just spent a whole day in bed. Then I horu ndienda gwika undu no ngorwo ngirira over nothing kana ngarakara, yani ukarakara. Na riria ngauga no ikoragwo na maigui maita meri, ni kuri manic na ni kuri depressive. Depressive ni kuga wina ihoru rikiritie riria riagirire, na manic ni kuga wina gikeno kinene fiu, na gikeno giki ni gikoragwo kina undu muru hari muturire wakwa tondu no njikare thiku ithatu itakomete na ingiaga toro ndakaraga ihenya muno. I am easily angered. So basically ugo no gwiga ni muthenya mwega kana muru. Tugithina mbere na tabarira ino ya utauku Jakino nyende ugitaririe muthikiririe niki giacungiririe we gukorwo ugithie gwetha urigitani ni undu wa thina uria wakorirwo winaguo, na mutaratara ucio wa urigitani wahanaga atia? Ni kwari na iremithia cia gukorwo ugetha urigitani o muna gukorwo kwina stigma kana kuri andu maraguthitukania imakauga ni ukoragwo na thina wa meciria matungithie kundu undu ni wakoragwo uri muhinga hari gwetha urigitani? Riria ndonire ni muturire wakwa ndurathi wega, especially when I was at home at the age of 32. Employer ni ajira thie ngarigitwo na ndirahana ta itarenda gwitikira ndina murimu, tondu murimu wa meciria ndungihota kwimenya we mwene, no wirirwo ni andu kwina maundu ureka matari ma kawaida. Koguo he hakinyire handu ngiona nie mwene ndetware rehabilitation center, na we mwaka wa 2017 nigo ni ndetware rehabilitation center Thika, itagwo Thika Midiva Wellness Center. Na githie ku na I actually admitted myself into that rehabilitation. I signed all the documents by myself. Ona sheria kwa ni kuhulirwo makirwo ni ndakinya thibitari niyo kana tuge kwa arigiti acio turudomire muci utuku handu tuhitanitie na my mother niguo ndaigua ataingenda kumuraga to ni twagite hatika haha na haria. Koguo ndaumire muci thaa 8 utuku na ni kwauraga na ngikinya kindu thaa 9 thibitari niyo I admitted myself. Tugitiria tabarira ino ya utauku ni ndumiriri ku ino ungikorwo ukihe mundu wothe uretigira gukorwo akiumira na kuga we ni akorwo na thina wa meciria na no wende gukorwo akiamukira urigiti? Message ira ingenda kuhe ni uria urathikiriria haria nja, murimu wa meciria ti kioho ati githukia muturire waku, ti kioho kia maisha, ti kindu kingigiriria wikare muturire o ta andu aria angi. Bata ni witikire wina murimu wa meciria na witikire uteithio. Nie ni njiraga andu it's okay not to be okay, especially men. Okay to be vulnerable. Being vulnerable is a sign of your strength. Murimu wa meciria nturia mundu akoragwo na murimu wa cukari, murimu wa ngoro, yani tondu guti handu yandikite nie ndefara guti mundu menyaga ndina murimu wa meciria. It is just me and my struggles, na tondu wa kwitikira ni hotete ku navigate life. Kuo no hoye mundu wothe uraigua ena murimu wa meciria kana meigu yake matiri sawa eti uteithio na ni aguteithika. Thengi muno ucio etagwo Jacqueline kana Jackie, na akoragwo ari ambassador wa thina wa meciria kana mental health, thutha gukorwo agumirwo ni thina uyu na agitha urigitani na akihona, na ni ngetwo thuru wa mbogo na ino ni tabarira ya utauku. Thank you muno Thauri, muri hamwe na Jackie ni twathoma maundu maingi muno na Jackie ni atwira ati ni kihoto gukorwo tare na mawigwi mega, ati it is okay not to be okay, na ningi ni atwira ati ungiona ukenete muno umenye hi no ukorwo wi hatikaini ya ukorwo na thina wa meciria na ti thina undu ucio no ukorwo kirigitwo. Asante sana Thauri, muri hamwe na Jackie. Mathaa mathiite guthie muno umuthi. Mundu ugwitwo Ngige, karibuni sana, muri hamwe na mutarani ugwitwo Phyllis Githaiga. Ando wambiririe na introduce ucoke ujire ni mathina mariku maria muroraga muno mukamenya mundu ena thina wa meciria ena thina wa mental health na muno makiria kuri mbeũ njĩthĩ? Maretwa makwa ni Reverend Phyllis wa Githaiga, na thĩinĩ wa ũhoro wa ũgima wa meciria maũndũ marĩa mũndũ angĩrora one mũndũ ena thĩna, ũndũ ũmwe ni ĩtagwo withdrawal symptoms. Mũndũ ũkona ndarenda ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ,
na nĩ mũndũ ũrarĩ very social, nĩ mũndũ ũratukanaga na andũ kahora kahora, ũkona nĩanjia kwĩikaria, nĩanjia kũremwo nĩ gũtukana na andũ arĩa angĩ, nĩanjia kũhana ta maũndũ marĩa arerutagĩra gwĩka in the social society, ũkona ndarenda kwĩrutĩra, rĩu nĩanjia kũhana ta arenda gũikara wika, na ũkona hau hena thĩna tondũ tiguo arahanaga, koguo akahana ta arekĩra rũthingo gatagatĩ gake na aciari kana na andũ a rika rĩake, na especially andũ aya anini, ũkona ndarenda speak out kĩrĩa kĩramũthumbũra. Njĩtĩkĩra ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩa rĩrĩ, ũhoro wa abuse na loss, hihi mũndũ nĩaranyamario harĩ kĩndũ ararĩ nakĩo, nĩkĩamweherera, nĩkĩora, ũhoro ũcio no ũthumbũre mũndũ meciria? Mũno tondũ tarĩ mũndũ angĩkorwo nĩ atete ta mũciari wake, na rĩngĩ nĩ mũyuthi, mũciari ũcio nĩwe ũrarĩ source ya strength yake, kana nĩwe ũramũheaga hinya maũndũ-inĩ marĩa areka, ũkona nĩatuĩka disinterested, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arenda gwĩka, tondũ rĩu harĩa ararutaga hinya wake, hinya ũcio nĩ wathira, na ndarona ta kwĩna mwĩhoko wa rũciũ, koguo loss na kũrucio na any kind of pain ĩngĩkorwo inflicted thĩinĩ wa mũndũ, nĩ tũmaga agĩe na thĩna ta ũcio. Okay, na mũrĩ tataranire, nĩ njĩra irĩkũ muonete irĩ njega mũno gũthondeka mũrimũ ũyũ wa meciria, nĩ irĩkũ iraruta wĩra, na hihi cia available gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya? Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ na platforms cia gũsolve mathĩna macio, nĩ tũrĩ na centers cia wellness. Thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩkuo nĩ atĩ andũ acio matikoragwo makĩmenya mena thĩna, koguo ona rĩrĩa tũrageria kũ provide help, mũndũ ũcio nĩ arageria kwĩ-defend na kuonania ta atarĩ na thĩna. Na ũndũ wa mbere niĩ no njuge atĩ kwĩna ũteithio, tondũ kwĩna psychiatrist, no rĩu mũndũ gwĩtĩkĩra atĩ ena thĩna nĩgetha athiĩ gwa psychiatrist, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na bado nĩ gũkoragwo na thĩna wa mbeca, tondũ rĩngĩ andũ arĩa ma providers a ũteithio ũcio nĩ makoragwo marĩ very expensive, koguo ta kanitha nĩ tũgeragia mũno nĩgetha to provide that help. Hihi mũndũ kana family mũrata angĩka atĩa nĩgetha gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũyũ wa meciria? Incidentally nĩ twagĩrĩire mũno na kũgeria gũ provide care to the caregivers themselves, tondũ andũ acio nĩ marĩ close na andũ arĩa ma-affectĩtwo nĩ mathĩna macio, ona nĩo makoragwo marwarĩte gũkĩra acio arwaru, tondũ mũndũ ũcio nĩ arageria kũ-approach mũndũ ũcio na kũmũhe ũteithio na njĩra atakũfeel ta aramũteania na kũu nja, kana ta aramũikia, ta aramuona society already yonaga mũndũ ũcio te mũgũrũki, na ti mental health ciothe ikoragwo irĩ ũgũrũki. Every degree ya mental health nĩyo determinaga level ya ũteithio. After some time ũgathiaga therapy nĩgetha onawe ũgateithio gũteithia mũndũ ũcio, tondũ already onawe nĩ ũkoragwo ũrĩ exposed to a mental challenge ũgĩciria ũhoro wa mũndũ waku. Na hihi nĩ muonete thirikari ta ĩkĩte kũigana kũhũrana na thĩna ũyũ wa mũrimũ wa meciria? Thirikari nĩ ĩgeretie, no ndĩrĩ ĩranina thĩna ũyũ, na we are far from approaching average ya kũhota gũteithia andũ. First of all, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũ-create awareness nginya thĩinĩ wa institutions cia thirikari, ona ta mathukuru, ta ma-colleges, ũguo makanitha mareka, ona thirikari ĩteithie kũrĩa guothe mena institutions ona thibitarĩ-inĩ, magerie kũrehe psychiatrist na kũmarĩha nĩgetha andũ marĩrio, ona ciana cirĩ thukuru-inĩ, mũndũ ona nĩ akoragwo arĩ na thĩna ũcio na ndaramenya, no rĩrĩa thirikari ĩngĩgeria kwandĩka officially mũndũ a psychiatrist kana mũndũ psychological counselor kana support aya angĩ, magoka thukuru-inĩ makarĩria ciana. Kĩũria gĩko kĩa mũthia, kũrĩa andũ mararuta wĩra, workplaces, rĩngĩ wabici, kambuni citiganĩte, nĩ ũrona kũndũ ta kũu ta gũbatiĩ gũkoragwo na mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria aruti a wĩra kumana na thĩna ũyũ wa meciria? Nĩ ũndũ ũrĩa thĩna ũyũ wĩ mũnene, andũ arĩa mena institutions ona ma NGOs ona maobici-inĩ nĩkũbatiĩ gũkorwo na platform icio, tondũ mũndũ angĩkorwo arĩ na thĩna wa meciria
nĩ performance yake nayo nĩ thiaga thĩ nginya wĩra-inĩ ũrĩa araruta na angĩaga kũmenyeka nĩ thĩna enaguo rĩngĩ ona kuma kũrĩa umaga mĩciĩ-inĩ mũndũ ũcio endaga kũbutwo wĩra na thĩna ũcio ũgatuĩka ona worse gũkĩra ũrĩa uma so tũngĩkorwo na platforms icio na andũ ta acio thĩinĩ wa mawĩra-inĩ marĩa andũ marutaga nĩ mahotaga kuma approach nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku thengiũ mũno na ndacokia ngatho ĩno nĩ tabarĩra ya ũtaũku Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you so much. Mũtarani witũ gwĩtwo Phyllis Githaiga nĩ tũteithia mũno gũtaũkĩra maũndũ megiĩ maũndũ marĩa mũndũ abataire kũrora na gwĩthemana namo nĩgetha ndagekore hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kĩmeciria. Ndagĩka ĩtigarĩte oro ĩmwe tu njoe thimũ ĩmwe tu wa mũirũ nĩgetha tũtirihe tabarĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kwana atĩa? Ndagĩka nĩ ĩmwe tigaire nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thimũ nĩroneka ndĩrĩ na afya njega ũmũthĩ. Ndĩna mwĩrĩ mwega thimũ ũmũthĩ no ngwĩciria rũciũ nĩgakorwo ĩkĩrĩ sawa nĩgetha tũgakĩamũkĩra thimũ cigana ona cikonainie nawe mũthikĩrĩria. Alright, mathaa makwa nĩ mathira. Thengiũ mũno kũrĩ mũndũ gwĩtwo Mutha Ngigĩ mũrĩ hamwe na mũtarani ũcio gwĩtwo Phyllis Githaiga, Theuri Mbogo Sami, asante sana mũrĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Jackie na ningĩ ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ Mũtũra Robert Maina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, my producer ũmũthĩ oima Aunty Fidelis wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho mũno tũcemanie ona ciahanda thaa 4 nĩ ũndũ wa mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Rumuruti na twĩ kwa mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ nĩ akoragwo akĩrĩma nyanya no ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũrĩmi wake wa kabici na gĩtũngũrũ. Nĩ wega njuge atĩ kũrĩa ndanathiĩ mĩaka ĩrĩa ndanathiĩ ndirĩ ndona mũndũ ũrĩmĩte gĩtũngũrũ kana ũngĩhota kũrĩma gĩtũngũrũ ta mũrĩmi ũrĩa twĩ nake. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na nĩ moyo nĩ mũrĩmi wĩ mbere. Rĩtwa nĩ Joseph Mbugua Gacau, ndi mũrĩmi wa gĩtũngũrũ na kabici. Bwana Mbugua, ta tũhe ũhoro wa gĩtũngũrũ. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa gĩtũngũrũ, nĩngoretwo ngĩrĩma gĩtũngũrũ mũthemba Neptune na nĩkĩo nyonete gĩkĩ-perform wega iria no kana African Red, icio cierĩ nĩcio nyonete ikĩ-perform wega thĩinĩ wa Rumuruti. Gĩtũmi nĩ tondũ production yakĩo rĩ nĩ gĩkũhe kuma ũtani kuma 15 gũthiĩ na igũrũ per acre na rĩmba gĩtirĩ nayo nene. Hahanda no dawa ya ria, dawa ya drip na ici cia rust na cia heho, hatirĩ rĩmba ĩyo igũrũ. Bwana Mbugua,
gitunguru ri ni kiega gitunguru wega wakio ni gutuika atiriri gingikora mbeca ni kiega tondu kio gitiri na rimbeo nene no kingiaga mbeca ni gigugucina uru tondu riu nona gitihana nyanya ni uratua maita mai riu wega wakio ni gutuika rimba gitirita nyanya ni ugutua mieri iri ithare wahingurite itari na mbeca thi uguo ringi kore mbia ringi wahingurire na mbia ringi kurikiriria ringi coke thi uguo no ikuhe mbeca hau 50-50 rucine kana wone mbia. Bwana Mbugua niguo mundu arime gitunguru kimuhe mbeca ri urona ta kilo tagereirwo ni gukorwo akigurirwo atia ndiria gigikora ta hingi igana ria 20 nona ni gikuhe mbeca njega no kuri hindi kingigucina mbeca nyingi piu ukorage ningi ringi ni waga cia gucoka mugunda ta muno kingikinyia kuma ciringi 10-15 nginya 20 menye hau we no gucokire muhuko kingiko ki ciringi ni 40-50 guthi na iguru ndio ni kuona kanyamu kanini ma ciringi 50 guthi na iguru no gioka 10-15 au ni gigucina ni gigucoka. Bwana Mbugua kuringana uria wonete ri gitunguru Kenya niguo gikuhe mbeca ri mundu ekwendwo kuhanda ri ukihandire ni mweri-ini wa kenda guno kiage gucemania na gia Tanzania no ngihandira mieri-ini ni ngihande tuge uhande mweri wa 3 na gucemania na Tanzania na ku na gucemania na gia Tanzania ri gigatuma gia guku kiage thoko. Bwana Mbugua andu aingi ni mauga ati gitunguru no kiigike na ringi korwo gigietereria thoko haha ri we wita murimi wa gitunguru ri murimi wina uge wa iguru ri ungitwira atia gitunguru no kiigike no riu nakio miigire yakio ri no miritu to githia uria wakiiga githia kinyitie kilo kirusite kilo riu uria wakigethete tiguo kendia igako kinyitie ningi kilo no kiigike na haha kilo menye nicio gitunguru riu uria kirathi kirusite na ugura rus ithu riu twendaga ugethe wendetie ukehanirwo nakio githi gigatere kilo na kuri ucio wagura ni wega kuga ati ona kabici no ahandaga na ye hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 njoka orimwe ningi gacoka ngahanda kabici uria ndeheria gitunguru ngagucokia kabici riu nayo no ni maga kabici nayo ihana gitunguru no ukore mbia no wage mbeca gukuribendi na thoko hindi o uri ihana wakora ni ciringi 10 no cio gatema nacio wakora ni ciringi 40-50 ona ni thie gakinya nginya igana kuringana na bahati rimwe igacoka thi ukaiguana ni ciagire nginya aguri riu hau ni 50-50 ukore mbia na wewe ukora mbeca riu hau ni Ngai arute wira wake mwe ngoraga mbia ringi ni gukora thogora wa ciringi 60-70 na kuri o hindi oingirima nginya ciage muguri. Bwana Mbugua migorwa mingi ni nyonaga igitio gwa kambuni na muno makiria ya kindu ta mboga na nyanya gitunguru ni mwitagia indo tuitithagia gwa kambuni to ta itunguru ditithagia ni ni ndeitagira gitunguru na njira ngui to ni gi cost mbeca nyingi muno na alafu germination yake gwikaga kuma wega kale ga kambuni gokaga gaceke biu. Bwana Mbugua we no uge urimi ni mwega urimi ti muru mundu ugwitikira tikire guoka uria guoka ugetikira tondu na urimi no ta biashara iria ingi no ta nduka ria uhingurire ida ni ukuona tirifu ino ni urathukumire tirifu ino nduna thukuma na ni uri changamoto tondu ni uthie ugucine riu uri wa gukua ngoro ri ni gukua ngoro na umene urimi wendaga mundu uromiriria na urenda agatiki iyo ni biashara guoka wega ugetikira guoka uru ugetikira na ugacoka ukagukua ngoro ukenderea na wira ni hau ndikuongerera no watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ndinama ni ukunjitikiria kumukunura na kumutigira muthingi wa makundo mathatu niguo aheanage kirira kia urimi wa gitunguru ona to guku Laikipia no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Rumuruti njita murimi na bemwe mwarimu mucoe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro miri ndira yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Hewa togori irie Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Muikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana, ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Embu Town, Mama Kagao Hardware Shop, tũhũrĩre thimũ 0721 648 385 kana 088 317 32. warie na Samuel Jeru, muikari wa Embu. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro muikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana, ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel, Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720 842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
marie na matikaige muthithu Ngai akimaonia tondu ni mwihokeku ni rwimbo rweru ngoina muthenya wa muthi mbere yaku mumbi wa thina wa iguru ni unjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria Israeli marigairi aitune nimeyoneire magegania ma mwathani tondu thu ciao iria ciothe ciamoimite thutha Ngai onire ni wega no amaninire na mai na nikio tukuina rwimbo rweru muthenya wa umuthi twi mbere ya Ngai ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera ona gutuma tukorwo twiho na mbura ni njuru yurite kundu gutiganite karithi gakongo na turagathira Ngai oro cia thengio Simon Kenyua aria mamwe muno tene tagwo Kenyua wa thimo na ne rwimbo ainite rwa thimo na karibu sana guko ni kwa Inoro jitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo igire gukwira karibu sana uri haria hothe uri na uigwe haria hagirire hinda ria riagire ni undu wa gitumi kiria kiagirire tuoka mutaratara-ini wa ni mukumenyithio na ngikuririkania tugithina mbere na kuhoyanira kuhoera bururi guthaitha Ngai aririkane andu ake na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe amonekanire tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aritha ni tondu ni akionekanagira andu ake wathi hara Facebook ire page ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro blessed and favored ni ukora iharurio tuko muthi nogayane na aria angi na maundu-ini mari mothe kurwagira na Ngai mbere na no tugithiete wega na tugatwarana wega ona ndona Zakari wa Ndaro akijira rwimbo rweru ni rwa mwaka muno muno makiria wa Ndaro ira ndi athakite rwimbo rwa kurwa ing'aratua-ini na magomano-ini ma njira mukere andu othe moke kwina kirugo kihariririe kia mwathani na asante sana na ni hinda riega nyambiririe na imenyithia cia maundu matiganite hwaini wa umuthi Pastor Francis wa Mai wa kanitha wa Ministry of Hearing and Needy Nyeri na organizing committee ni Pastor Francis wa Mai wa kanitha wa Ministry of Hearing and Needy Nyeri na organizing committee ni maramwitira igongona ria kugwira miaka 40 otungata 40th anniversary rigakorwo MCA Hall Nyeri Jumamothi mweri 17 uyu wetano kwambiriria thaa 4 inyuothe muri anyiti ogeni Ngai amurathime Chairman hamwe na Board of Directors Agatagua Agro Marketing Farmers Cooperative Limited Mugoiri Ward Murang'a County ni chairman hamwe na Board of Directors Agatagua Agro Marketing Farmers Cooperative Limited Mugoiri Ward Korea Murang'a County ni maramenyithia ameba othe mucemanio wa kuruguria mirafa 60 na ni ati mirafeno 60 ni akomithia kahua ya kiriu Security Watch Tower na kiigo kieru uri ugakorwo Gatagua Coffee Farmers Cooperative kana Coffee Farmers kuria Gatagua Coffee Farmers Ground Juma ni Friday no mweri 16 mweri wetano kwambiriria thaa 3 amebothe maramenyithio no nginya magekinyia gukungwira uthii wa na mbere na noguo tugakorwo tukungwira na gutinia keki ya miaka 5 kuma twandikithio tatho thaite ni ministry amebothe mekurio magekinyia hatari gucererwo tondu ni tugakorwo ageni agitio kuma honge ngurani na ucio niguo aratuika muthia wa imenyithia icio cia maundu matiganite kuma guku kwa Inoro FM muciĩ ni wotuginotana na ukijitekeria riu nigetha tuingire imenyithia-ini cia ikuo na mbere ni ndumiriri cia macakaya kuria riothe matigitwo ni amarendete Ngai amuhorerie amumiririe amugirie maithori amuhe thayo wake ona ningi okae kumurora na waya mahurukite marohuruka uhoro ni gutuike guo imenyithia cia ikuo ni mukumenyithio gikuo gia Paminas munene muthie kiria kionekire mweri 11 mweri uyu wa 5 Paminas munene muthie ni etitwo ni mwathani niguo akahuruke Paminas munene muthie ni murio wa mutigaire Mr and Mrs Davis waire muthie
nĩ mũthuri wa Valentine wa Boy the wa Kroe Muthoni na Chaira Wangeshi nĩ mũrũ wa nyina na Kelvin na Serene Macharia na Susan family na rata nĩ maracemania mũthenya kia Mahiga Village Kirinyaga Liquid Empire Lounge kũng'ethera KU Rifaro na Via Sacco Estate mwĩhoko thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Paminas mũnene mũthie koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kia James Irongo Maina wa Kango ya Kiambu County. James Irongo Maina nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ atigaire Andrew Maina Kimani na Rahabu wa Njiro Maina. Nĩ mũthuri wa Agnes Jerry nĩ ithe wa mũtigaire Andrew Maina Rahabu wa Njiro, Joseph Shege, Joseph Mwangi na Rahabu Muthoni. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Maciaranĩirwo na Joseph Mwangi Maina mũtigaire Grace Njoki wa Rũingĩ, Margaret Jerry Jire, Royce wa Ngoi Maina mũtigaire John Shege Maina, Rachel wa Ngeshi Maina na mũtigaire Mĩrũ wa Njiko Maina. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Kango ya Kiambu nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwo KU Rifaro Hospital Mochari mũthenya wa gatatũ rũciũ mweri 14 wetano thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩrĩra Lang'ata Cemetery. James Irongo Maina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kia Oliver Nginya Kanyingiri kĩrĩa kĩonekanie mweri 7 wetano ena ũkũrũ wa mĩaka 67 kumana na ndwari ya kahinda karaya. Oliver Nginya Kanyingiri nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Simon Kanyingiri na Grace Jerry. Nĩ mũthuri wa Sarume wa Irimo, ithe wa Grace Jerry, Roslyn wa Njiro, Eunice wa Boy na Ominyoka Fina Ruse wa Ngari. Nĩ guka wa Kingsley, Griffins, Lian, Sioban, Lion na Steve na Seven Nginya. Aciaranĩirwo na Andrew, George, Fauro, Daniel mũtigaire Isaac, Stanley mũtigaire John, James, Ruse na Mary. Nĩ mama mũrata ũndũ ũmwe na mũtari wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ngong'u kũhoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ ũkotwo PCA Kikuyu Mochari rũciũ gatatũ mweri 14 wetano. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra mbĩra-inĩ cia family Mũtũ-inĩ Dagoretti sub county kwambĩrĩria thaa 2. Mũtigaire nĩ atiga mũtumia na ciana 5 na tũcũcũ 6. Nĩ Ngai waheanire Oliver Nginya Kanyingiri na nowe wa mũcokera rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kia David Irongo Maina kana DI kĩrĩa kĩonekire mweri 10 wa 5 na ũrĩa Nginya kũhurũka gwake ararĩ mũikari wa Kagayo Village Thũngũma Nyĩrĩ. David Irongo Maina kana DI nĩ ahurũkĩte na kuonesha Gacũmi Village gakĩndũ mũkũrũ-inĩ. Nĩ mũriũ watigaire Samuel Maina Matheri na Penina wa Njiro Maina. Nĩ mũthuri wa Grace Muthoni, nĩ ithe wa Dani na Penina wa Njiro Mũriũki, Samuel Maina na Shomithu wa Ngari. Maciaranĩirwo na Miss and Mrs Gideon Gĩtonga Agakĩndũ, Tabitha wa Ngari wa Mitho wa Banana, Grace Nyambura wa Gakĩndũ, Simon na Maritha wa Homia Utawara na Nahashon Mĩgue wa Rwai. Nĩ guka wa Atha na Rube Mũriũki. Mwĩrĩ ũkarutwo St Michael Funeral Home Mathari wetano mweri 16 ũyũ wa 5 thaa 2. Igongona rĩgakorwo kĩaro-inĩ kĩa Ndiaini Primary School kwambĩrĩria thaa 4:30. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Gacũmi Village Gakĩndũ Nyĩrĩ County. David Irongo Maina kana DI koma thayũ. Tukutenderesa nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Damaris wa Ngari Gĩthĩnji kwao nĩ Gathũgũ Village Karia sub location Nyĩrĩ County. Mwarĩ wa ithe witũ Damaris wa Ngari Gĩthĩnji nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Cornelius Gĩthĩnji Ngotho. Nĩ mũirũwe wa Mwendwa nĩ Irĩ Betha wa Njiko, nĩ nyina wa Samuel Ngotho, Elizabeth wa Ngeshi, Francis Ndirango, Solomon Runo, Moses Karomo na Mĩrĩ Mũringi. Nĩ nyina mũnyinyi wa mũtigaire Philip Ngotho, Joseph Ndegwa, Peter Nderitu, Crispin wa Home, Mĩrĩ wa Ngeshi na Mwendwa nĩ Iriani Mũrugi. Nĩ Mathaina Van wa Njiro Ngotho na Leonida wa Njiko Runo. Macianirwo na Mwendwa nĩ Irĩ wa Njiro Macharia, Ruthu Jericho, Karomo Ndirango, Naomi Njoki, Isabella Wothaya, Daniel Thige, Mahuria Ndirango na Sara Wathote. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Gathũgũ Village mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwo Mathari Consolata Hospital Mochari wa gatano mweri 16 ũyũ wetano thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Geisha Mwenge Church kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathũgũ Village hakuhĩ na gĩa Kanja Market. Mwarĩ wa ithe witũ Damaris wa Ngari Gĩthĩnji hurũka thayũ tukutenderesa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruthu wa Ngũi Mwangi wa Gĩtũndũ sub location Nyĩrĩ County. Ruthu wa Ngũi Mwangi nĩ mũtumia wa Jesse Mwangi Mũrico. Nĩ nyina wa Moses Mwai, Esther Muthoni, James Gĩthaka na Lazarus Kĩmani. Nĩ Mathaino wa Maritha Mwai na Regina wa Ngari Gĩthaka.
nĩ cũcũ wa Ruthu wa Ngũi, Jesse Mwangi, Ian Mwangi na Ruthu Gĩthaka. Macianirwo na mũtigaire Rea Wanjirũ, mũtigaire Joseph Ndung'u, David Ndirango, Beatrice Wangari, Daniel Kariuki na Rosemary Warundu. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩtũndũ Sub-location Mũgai-inĩ Village kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Mwai-Kibaki Funeral Home thaya Aramithi mweri 15 ũyũ wetano thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St Paul thaya kwambĩrĩria thaa 4 thutha hurũkio Gĩtũndũ Sub-location Mũgai-inĩ Village. Ruthu wa Ngũi Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mũrĩithi Mbũgua wa Shepherd Tours. Peter Mũrĩithi Mbũgua wa Shepherd Tours nĩetĩtwo nĩ mwathani akahurũke. Nĩ mũriũ wa mũtigaire James Mbũgua Mũrĩithi na Elizabeth Nyambura Mbũgua Curaga Kidori. Nĩ mũrũmũthoni wa tigaire no Kĩbũĩ Mũchai na Royce Nyamũrũ wa Kĩbũĩ ya Nyathũna. Nĩ mũthuri wa Margaret Mũtĩrĩ, nĩ ithe wa Elizabeth Mũrĩithi, James Mbũgua no wa Kĩbũĩ na Royce Nyamũrũ. Macianirwo na Samuel Mbũgua, George Mbũgua wa Ericon, Simon Ndung'u, Ken Mbũgua, Rose Wanjirũ Ndwashi na Joseph Ng'ang'a. Kũracemanio gwake mũciĩ Green Lino Estate Kĩahuria hakuhĩ na Wangigĩre Vovo Hospital mũthenya thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Kĩu Referral Hospital mochari wa kerĩ mweri 20 wetano thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Church Icura thaa 5. Ahurũkio kwa mũciĩ Curaga Kidori Peter Mũrĩithi Mbũgua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sylvia Wangari Gĩkonyo. Sylvia Wangari Gĩkonyo nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Samson Gĩthĩnji wa Rũngũ na Hana wa Ihiga Mworia. Nĩ mũtumia wa Rameki Gĩkonyo Makenye, nyina wa Christmas Macharia, Martin Gĩthĩnji, Richard Mũthoga, Caroline Njeri, Humphrey wa Rũngũ kana Dr. Gĩkonyo wa Kĩrĩa-inĩ Services Murang'a Town. Aciaranĩirwo na mũtigaire Wallace Maina, Joyce Nyambura, Humphrey wa Rũngũ, Catherine Muthoni, Ruse wa Boy, Grace Njeri, James Mwangi, Rosemary Wanjiko, Jennifer Mobi na Julius Gĩkang'a. Nĩ mwarĩ wa ithe na Joramu Mwangi, Miriam Nyambura, Phyllis Wangari, Grace Mũciri, mũtigaire Onesmus wa Rũngũ, Joyce Nyambura, Macegathoni na mũtigaire wa Boy. Nyũmba na arata nĩ maracemania mũthenya DK Hotel Murang'a Town na gwake mũciĩ Rau Village Kamacharia. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Kabati Jumamothi mweri 17 ũyũ wetano thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kĩaro-inĩ gĩa Kairi Primary Kamacharia thutha hurũkio gwake mũciĩ Rau Village Kamacharia Mathia Murang'a County. Sylvia Wangari Gĩkonyo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Ndung'u Mwangi kana Kĩrĩgĩ. John Ndung'u Mwangi kana Kĩrĩgĩ nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigaire Stanley Mwangi na Rachel wa Rũgũrũ. Acianirwo na mũtigaire Beatrice wa Irimũ, Cecilia Muthoni, Tabitha wa Ngũi, Margaret Mũgũre, Joyfrey Buthia na Ezekiel Gacui. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Consolata Njeri Ndung'u na Lucy Ngatha Ndung'u. Nĩ ithe wa Susan wa Mbũi, Moses Ndegwa, Rachel wa Rũgũrũ, George Buthia, Faũrũ Mwangi, Anthony Mwaũra, Boniface Mwangi, Jane wa Rũgũrũ na Esa Kanana. Nĩ father-in-law wa Andrew, Priscilla, Faũrũ, Monica, Catherine, Tabitha na Elizabeth. Ararĩ guka wa twana tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Maragwa Regional Blue Spring Hotel Thika Road thinacara hwainĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati wa gatano mweri 16 ũyũ wetano mahoya na magakorwo Gĩtuamba Catholic Church Kĩgoro Maragwa Parish thutha hurũkio gwake mũciĩ Ngai-inĩ Konabaya. John Ndung'u Mwangi kana Kĩrĩgĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Winnie Karwĩrwa Mwehia. Dr. Winnie Karwĩrwa Mwehia aciarirwo mweri 13 wetano 1985 na Nyuki Hospital. Nĩ mwana wa mũtigaire Leonard Mwehia, former station master Railway na Nyuki, na Veronica Cohen Mwehia, retired teacher kuma Katheri ex Davis Farm na Nyuki. Nĩ mũtumia wa Dr. Daniel Gure Nyaga wa Savannah Informatics. Nĩ nyina wa Victor Jeremy na Oliver. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Naomi Mwangi wa Peva Kiambu na mũtigaire Justus Nyaga Gure. Nĩ mwarĩ wa nyina na Josephine Gatwĩre Vario wa KNH na Stanley Vario. Mũtigaire Stephen Kathorima Mwehia wa KCC, Elizabeth Kathorima wa Syokimau, Kenneth Mutuma wa Sagera Mission Hospital, Dennis Mwehia wa Askari Crowd na Brenda Kathure wa Mako Insurance. Nĩ maramwe wa Rea Njeri, Elizabeth wa Ngũi, Magdalene Muthoni, David Miroge, James Jogu na John Mugo na angĩ aingĩ kuma Kiambu, Odomwe na Kĩrĩnyaga. Nĩ mũihwo na Ashon Mũrũnga, Karia Kĩmaita, Daniel Rimberia, Zakaria Gĩtobu, Iringo Gĩcunge, Janet Kĩnũ, Charity Njirũ, Evangeline Gĩtobu, Rena Gĩcunge, mũtigaire Catherine Zipora na mũtigaire Grace wa Kĩbĩrĩcia.
nĩ cousin wa Dr. Eric Murunga wa hepatogastric, mũrĩithi Ringo wa KDC, nĩ cousin wa Dr. Eric Murunga hepatogastric, mũrĩithi Ringo wa KDC, Boniface Kinoti wa Daxo Limited, Margaret Sunguti wa City Hall, Dr. Caroline Kemathi wa USIU Mase, Shivu Ntombori, Agnes mũrĩithi wa Isioro, Jeremy Mwangi wa MREF, Caroline wa WHO, Isaac Gitau, Hanswil Mwangi, Magi wa Konyo, Trevor Dingori na angĩ. Nĩ tata wa Andro Mũingĩ wa Vario, Rene Kĩrĩmi Vario, Rion Mwenda Mutuma, Akira Mugambe Mutuma, Austin Munene Mutuma, Samira Naitore Mutirithia, Kaira Kathorima, Keneisha Kathorima, Taraji Kathorima na Rire Karĩmi Vario. Nĩ ũgakorwo na Memorial Service Nairobi Chapel, Ngong Road, Aramithi mweri 15 yo wetano kuma thaa mũgwanja. Mweri kwa Montezuma Monarisa Funeral Home, Bagathi Raila Odinga Way, gatano mweri 16 wetano thinashara rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Bagureti hakuhĩ na Nanyuki mũthenya oro ũcio wa gatano kwambĩrĩria thaa 4 kũguũrĩrio 14 mweri wa 13. Kũrathimo nĩ arĩa kuma rĩu marĩ kwa mewĩra-inĩ wa Mwathani nĩ arathime kuna nĩgetha mahurũkio mĩnoga yao tondũ ciĩko ciao nĩ imoimĩte thutha koma thayũ. Dr. Winnie Karũĩrwa Mwevia nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kĩnuthia Mwangi kana Bonzo wa Mũgumo-inĩ Village Mũthithi location Murang'a County. John Kĩnuthia Mwangi kana Bonzo nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Stephen Mwangi Mũguko na Esther Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Gata Muthoni the wa Mwangi mũrĩithi Mũguko na Wanjikũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Perpetual Mũguko, mũtigaire Joeli, Dr. Jogu, mũtigaire Muthoni, Jerry Ngige wa Ngũi wa Mbũi, Mũirũrĩ Mĩguĩ Nguhĩ Ngũgĩ na Wairimũ arĩ mama wa Ingĩ nĩ guka wa Kĩnuthia na angĩ. Family na arata maracemania Full Gospel Church Hall Buruburu wa kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ mweri ũkautwo Montezuma Funeral Home wa gatano mweri 16 yo wetano thaa 1 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũgumo-inĩ Village Mũthithi location Murang'a County. John Kĩnuthia Mwangi kana Bonzo thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Moses C. Gĩtarĩ. Moses C. Gĩtarĩ nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa tigaire Charles Njoki Njambogo na Peris Mũrango Njoki. Mũthuri wa Reverend Ruthu Kavindu Gĩtarĩ wa Anglican Church of Kenya All Saints Cathedral Diocese Holy Trinity Kĩbĩra. Nĩ ithe wa John Mutue Gĩtarĩ na Vicky Mwangi, Anne Marie Peris Wambura na Arani Njũgũna, Vivian Royce Muthoni na Ian Charles. Nĩ guka wa Isabel Nia Remuel Gad na Naitore. Aciarĩirwo na mũtigaire Elizabeth Esther, mũtigaire Obedi, Margaret, mũtigaire Zabron, mũtigaire Haroni, David Lilian, mũtigaire Jenny na Jerusa. Kũracemanio All Saints Cathedral Nairobi mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũmwe na no kũragomanwo mũciĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ gũgakorwo na Memorial Service All Saints Cathedral kũrĩ mũthenya wa Aramithi nĩoke mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ wa 11 thaa kana Memorial Service ya All Saints Cathedral Nairobi Aramithi mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ wetano kwambĩrĩria thaa 5. Mweri ũkautwo Montezuma kũrĩa Kabati mũthenya wa Jumamothi mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ wa 5 thaa 2 mahoya namo magakorwo kũrĩa Montezuma. Mweri wa rutwo Montezuma Kabati Jumamothi mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ wa 5 thaa 2 mahoya namo magakorwo All Saints Kĩanyaga Church. All Saints Kĩanyaga Church nĩkuo mahoya magakorwo mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩanyaga. Moses C. Gĩtarĩ ũroma makwega kuraga o nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Njeri Njoroge. Esther Njeri Njoroge nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Ahurũkire mweri 9 mweri wa 5 thutha wa ndwari ya kahinda gakuhĩ. Esther Njeri Njoroge nĩ mũtumia mũtigaire Gabrieli Maina Njoroge. Ararĩ nyina wa Catherine Maina, mũtigaire Lilian Wambui, Bernard Njoroge na Jude Mukami.
nĩ nyina mũthoniwe wa Joyfrey Maina na James Kiraka. Ararĩ mwarĩ wa atigaire Simon Kanyinge na Lilian Wambui, aciaranĩirwo na Hana Wanjiko, Elizabeth Kairo na atigaire Mĩrĩ wa Ithera, Samuel Kongo, Nancy Jabi na Margaret Muthoni. Andũ maracemania Saints Cathedral wa kerĩ, wa gatatũ na wa kana. Mweri ũkautwo Montezuma Monalisa mũthenya wa gatano mweri 16 ũyũ wetano thaa 2 na thutha hurũkio Rang'ata. Sajeri Njoroge Komathayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Florence wa Rũgũrũrũnge. Florence wa Rũgũrũrũnge nĩ mwarĩ wa atigaire Mĩrie Gĩtuĩre na Mĩrĩ Nyangara. Nĩ mũtumia mũtigaire Joseph Rũnge Njoroge, macianĩirwo na Mwangi Mĩrie na atigaire Biliha Wangũi, Priscilla Waithera na Nyambura Mĩrie. Ararĩ tata na cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Thika Gĩthingiri Delview na gwakia mũciĩ Gĩcothi Village Kĩgumo mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Montezuma Monalisa Funeral Home. Kavati keno wa gatatũ mweri 14 ũyũ wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwakia mũciĩ Mĩthine Makũyũ. Florence wa Rũgũrũrũnge Komathayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sharon Wambui Mũcindi ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Dedan Kimathi University of Technology mwaka wa kana. Sharon Wambui Mũciri nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa Samuel Mũciri Diki na Esther Wangari Mũciri, macianĩrwo na David Diki Mũciri, cousin wa Wambois Dikis Gathuas na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Thika Ngoi Gwatora o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Montezuma Monalisa Funeral Home. Kavati keno wa gatano mweri 16 ũyũ wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kamukavi Village Kĩgumo Sub County Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Sharon Wambui Mũciri Komathayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Ndegwa Kĩnyanjui, director wa Empower Investments Limited Naikuru na ũrĩa warutaga wĩra na Safaricom na Cooperative Bank. Patrick Ndegwa Kĩnyanjui nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire John Kĩnyanjui na Mĩrĩ wa Irimo. Nĩ mũthuri wa Grace Wangeshi Munyeki wa Nakuru County Government, ithe wa Adi Kĩnyanjui, Shelley wa Irimo na Lane Munyeki. Aciaranĩirwo na Monica Nyambura wa Kawa Maitha Primary, Ruse Mũhaki wa Utawara, Faũrũ wa Mbogo wa Safaricom PLC na Francis Kĩnuthia wa Kenya Pipeline Company. Nĩ mũrũ mũthoni wa Danieli Munyeki na Rose Munyeki. Nĩ mama wa Ige na family na arata maracemania mũthenya Fairview Estate Naikuru na gwakia mũciĩ Shauri Kĩboya Nyahurũ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo PNN Funeral Home Naikuru wa kana mweri 15 ũyũ wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwakia mũciĩ Shauri Kĩboya Nyahurũ. Patrick Ndegwa Kĩnyanjui Komathayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Hortensia Wanjiko Mũciri kana nyina wa Nduta. Hortensia Wanjiko Mũciri kana nyina wa Nduta nĩ mwana wa atigaire Njoroge Njũgũna kana Gacoroge na Beatrice Mũhaki Njoroge. Nĩ mũtumia mũtigaire Leonard Mũciri, nĩ nyina wa mũtigaire Njerũ na Nduta, Gĩtaũ na Waithera, Njoroge na Wanjirũ, Mũkũrũ na Megan, Gĩtaũ na Mũihaki. Macianĩirwo na Njũgũna na atigaire Ng'ang'a, Wambui, Mũcina, wa Irimũ, Nduta na Nyambura. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwakia mũciĩ Kambara. Mweri ũkautwo Nazareth Hospital wa gatatũ mweri 14 mweri ũyũ wetano. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Emmanuel Church Karuri thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kambara. Hurũka thayũ mam cũcũ ona maitũ witũ Hortensia Wanjiko Mũciri kana nyina wa Nduta. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana wa Karangi Bogiti Location Gatanga Sub County Murang'a County. Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana nĩ mũriũ wa atigaire Dauti Mwaũra na Susan Wangũi. Nĩ mũthuri wa Esther Gathoni Kĩnyanjui, nĩ ithe wa Nahashon Mwathi, Ngũgĩ, Mbogo, Macharia, Kĩmani, Karanja na mũtigaire Dauti Mwaũra. Macianĩrwo na Priscilla Nyambura wa Kĩganjo, Mĩrĩ Njoki wa Gatoka-inĩ na atigaire Ngũgĩ, Macharia na Tabitha. Nĩ mũrũ wa ithe na Ngũgĩ wa Njirũ, Kĩmani, Kĩnyanjui, Kamau Kĩhara, Wainaina, mũtigaire Samson Njoroge, Stephen Karanja na Samuel Kĩhara. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Nahashon Mwathi, Mbogo na Phyllis Wambui. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ, andũ a nyũmba na arata maracemania gwakia mũciĩ Karangi Bogiti o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Bishop Okoya Funeral Home Thika wa kana mweri 15 ũyũ wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwakia mũciĩ Karangi Bogiti Gatanga Sub County. Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana Komathayo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta Wangeshi Njirũ. Jacinta Wangeshi Njirũ nĩ ahurũkĩte. Ararĩ mũtumia mũtigaire Joshua Njirũ Mwanĩki, retired teacher Kirogo Primary School. Nĩ na mwarĩ wa atigaire Gathĩmba Mwango na wa Mũrua na Gathĩmba.
Rari nyina wa mwarimu Richard Karemi wa Ganga Primary School, Nancy Nyawira, Honorable Peter Jiro MCA wa Momo na Director Biofit Diagnostics, Maritha Nyagothie na Joseph Kariuki. Acianirwo na Mutigaire Kamako Gathemba, Mutigaire Kirago Gathemba, Mutigaire wa Mbura Gathemba na Helen Muthoni. Arare mathaino wa Mary Karemi, Redia Gitonga na Faith Kariuki. Arare shosho wa Eliud Murimi, Wikrefu Jiro, Giren Maige Rijiro, Bruce Dongo, Bridget Wagashi, Nevati Jiro, Damian Jiro na Clement Muthie. Koracemania gwake muciaruri Village Unit 3 wa Momo wode kuria Mwea Kirinyaga ni undu wa mahoya undu umwe na kuhariria mathiko. Na mweri ni ukarutwo Mwea Mission Hospital mochari muthenya wa Jumatano rucio mweri 14 mweri uturi wa 5 thaa cia rucini. Igongona ria mathiko nario rigakorwo AIPC Erorie Church acokia hurukio mugunda-ini PI kuria wa Coro. Koma thayo Jacinta wa Gashi Jiro. Ni mukumenyithio gikuo kia Jane Kagure Mathenge. Jane Kagure Mathenge kuoneka huho Burura-ini na Rumoru. Ni mwana wa Mutigaire Mary Rosaria Kabushi, macianirwo na Joyfrey Githaiga na Mutigaire Elizabeth Wambui. Ni nyina wa Mutigaire Charles Mathenge, Riki Githaiga, Peris Muthoni na Kelvin Kenyua. Ni sister in law wa Rosemary Githaiga, ni tata wa Mark Mathenge Githaiga na Faith Jerry Githaiga. Arare shosho wa Chelsea Githaiga, Cedric Githaiga na Joyfrey Githaiga Mathenge. Andu a nyumba na arata maracemania kwa muciĩ Kahuho Burura-ini itangi-inĩ rĩa Ndireti Agothi Water Project kwambĩrĩria thaa 10 kuhoya na kuharĩria mathiko. Wĩrĩkotwo na Rumoru Referral Hospital mochari Jumamothi mweri 17 wa 5 thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ kwa muciĩ Kahuho kwambĩrĩria thaa 4. Jane Kagure Mathenge koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Kawairi Kimani wa Kiboi Village Mugoiri location Murang'a County. Mary Kawairi Kimani ni ahurũkĩte nĩ mwana wa Tigaire Crispin Mombura na Ruth Wanja. Macianĩirwo na Mahoga, Nyambura, Wangari, Wanjiro, Atigaire Rea, Ruka na Erishiva. Nĩ nyina wa Rerida Daniel Gojiri wa Kĩrĩa-inĩ Crispin Mombura, Naomi Muthoni wa Kenyatta Road, Fauru Mwangi na Mutigaire Zabron Mahoga. Nĩ nyaciarawe wa Jane Wanjiko wa Kĩrĩa-inĩ na Catherine wa Rũgũrũ. Mũrĩkotwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital mochari wa gatano mweri 16 uyu wa 5 thaa 3 mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa All Saints Kiboi thaa 5 thutha hurũkio mũgũnda-inĩ gwake Kiboi Village. Mary Kawairi Kimani koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kenneth Kimani Mũirũrĩ. Kenneth Kimani Mũirũrĩ ni ahurũkĩte nĩ mũriũ wa Fauru Ndung'u Mũirũrĩ na Harriet Mũirũrĩ ya Ongata Rongai. Mũthuri wa Jane Siombua ithe wa Paul Ndung'u Kimani na Ewen Ndung'u Kimani maciaranĩirwo na Mutigaire Sami Mũirũrĩ, Monica Corona na George Ndung'u wa KWS. Ni mũrũ wa ithe na Moses Ndung'u, Mariamu Njeri, Samir Mũirũrĩ na Fatima Mũirũrĩ. Ni cousin wa Sami Mũirũrĩ, Sarah Gĩcũrũ, Monica Njeri Mũchai na angĩ. Ni brother-in-law wa Caroline wa Kenya na Limited, ni Corona wa Narok na Christine Muthama wa Kenya Postal Corporation. Mũrĩkotwo PNN Funeral Home wa gatano mweri 16 uyu wa 5 mahoya magakorwo muciĩ gwa ciari yake Soito Ridge Ongata Rongai thaa 5 mathiko marũmĩrĩre thaa 8 kũu muciĩ. Kenneth Kimani Mũirũrĩ koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Wainaina Mũtũngi ahurũkire mweri 9 wa 5. Francis Wainaina Mũtũngi na mũthuri wa Maso wa Njiro Wainaina nĩ ithe wa Susan Waceke na Christine Wambui, guka wa Karin Maso wa Njiro. Francis nĩ mũriũ wa Tigaire Evanson Mũtũngi Kamau na Susan Waceke Mũtũngi. Nĩ mũrũ mũthoni wa Mutigaire David Kamodia Kamau na Mĩrĩ Wambui Kamodia. Nĩ mũrũ wa nyina na Neri Nyamathwe na Mutigaire Peter Kinyanjui, Peter Kamau Mũtũngi na Mĩrĩ Njoki. Peris Wanjiko na Mutigaire James Makomi, Stephen Boro Mũtũngi na Jane Wanjiko, Mutigaire Penina Wanjiro na Peter Munene, Mutigaire Robert Mugai Mũtũngi, Mutigaire Agnes Wambui na Anu Wanjiro, Esther Jerry na Robert Ndung'u, Mĩrĩ Wambui Mũtũngi na Catherine Keboi na Mutigaire David Githere. Ni maramwe wa Faith Kamondia, Jane na George Jegaris na Mark Wainlight na Rose Kamondia. Family na arata maracemania muthenya gwake muciĩ Karura ka Nyũngũ thaa 9 kuhoya na kuharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St Max Mũkũi muthenya wa gatano mweri 16 uyu wa 5 thaa 5 thutha hurũkio gwake muciĩ Karura ka Nyũngũ. Francis Wainaina Mũtũngi Oroma Makwega.
kuragana ucio niguo ratuika muthia wa imenyithia cia ikuo kuma Inoro FM na Ngai akiomereria horerie ari othe mena kiana maithori no kae kumarora na waya mahurukite marohuruko horo ni gutuike guo poreni sana na family ya muthuri gwetwo Njenga kana Matama ni mainiba kore ikino ni ahurukitio ni mwathani na pore sana kore mamu wao atagwa waruga maitu waruga ona aria magiciara mutumia wake gwetwo Terethia wa Njenga hena kana nyina wake arie ciana kiarie hena kiarie hena mage hena Kafao hena Gatei aciothe poreni sana mahinda ma marito makiana maithori na macianirwo nake togotio na muthuri gwetwo Muthoga hena Ng'ang'a hena Njoroge kana Vita hena Kehio hena Kufai hena Wakure poreni sana na muthuri gwetwo Njenga kana Matama agagithikwo Friday ni mweri 16 mweri wa 5 kuria gwito wae itora ria Jiro Village na pore sana kuri family yake ona Kamau Jackson Kamau Njega Mang'uni ni kujirite heane pore kuri family yo ni gutigwo ni bwana kana muthuri ucio gwetwo itha wake arie kana Njenga kana Matama niguo tumui yeni na ndemwe ginye Fudi Njorua wa Bao na roke huruko horo Matama kana Njenga muno ni Njenga kana Matama arohuruko horo ani gutuike guo na ni dona Jeff Kuria kejira demuheanire pore kuri Millicent Jerry Thoita wa Emma Hotel na murumireri wa mwa PCA Nyahururu Parish pore sana kuri Millicent Jerry Thoita wa Emma Hotel na murumireri wa mwa PCA Nyahururu Parish pore sana tena sana na toguo nige ni ati othe mena kiana maithori Ngai amuririkane amumererie ona nige okae kumurora maundu-ini mari mothe na amukinyirie wega wake na amurumbuie na amwikage maundu mega na motugi na magegania ona toguo ni ndona muthuri gwetwo Kinene Mara wa kuria Jiko Muthurwa ni matigitwo ni tata wao gwetwo Richo wa Boiga Tibwa na pore sana ona kuri ciana ciake ona toguo ningi ona kuri amacindwo nao matogotio ni bwana Eric Kang'ethe kana Mara baba Kinene poreni sana ndigotugwo ni your sister na ni murakigoma no muthenya Mubatha Banana Yusiaba sub county ya kwena for Jesus yo muthenya na mwakimuthika Friday mweri 16 wetano kuria Kaburi ni ciarangata kwambiriria thaa 5 na arohuruko horo Richo wa Boi Njogona kana Gatibwa niguo akioikaine na pore sana kuri family yo mahinda maya marito makiha ona maithori Ngai ahoreria ri othe maracakaya ayothe maragerera morito maige mahinda maya ma minyamaro na mitangiko na mitandioko Ngai witu aromahurukia uhoro ni gutuike guo Jesu nigenaga ni wenda cio waku ugitikira kungwira ona itari kiene mutigaire Margaret Wanjiku wa Kamau Mekuru ya Rika ona itare kiene yekeregerero kira itare yadombera onjigeire era etafudaga Mekuru yarika na ile machanene dejaga ibaba ikano rerekwo yeru ya ina tweka
ona rĩware na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru yarĩka na irĩma cianeneha ndeithia Ngai Baba ndikanũrĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma na worĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru yarĩka na irĩma cianeneha ndeithia Ngai Baba ndikanũrĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ ma nĩ wega ona kwĩhoka Mwathani atĩ rĩrĩa mĩkuru yarĩka na irĩma cianeneha Mwathani arokwerũhĩria hinya arogwĩkĩra hinya na nĩgetha ũhote gũtoria na gwĩtiria ona nditi ya gũtigwo nĩ endwa anyu yeni na nĩ ndona mũthuri wa inina kuma Kiambu tigakĩomirie matigĩtwo nĩ endwa ao ona toguo ningĩ ndona Mwangi wa Kĩarũtara studio famĩlĩ na Natango gĩbundi Kĩarũtara nĩ gũtigwo nĩ baba wao akĩnjĩra ndĩmere meyũmĩrĩrie na magĩe na thayũ mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori na tũgakĩmahoya atĩ nama Ngai akĩririkane andũ ake na amomĩrĩrie na makinyĩrie wega wake ona mũthenya Mwangi Njogoo Icagaciro nĩ ndamuona nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Njĩie Menge wa Mirima Totarĩ kũrĩa mwena wa Moro akĩũmĩrĩria arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori na akĩmahe thayũ na okage kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake na no tugire nĩ mana ti itherũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩũka kũmũrora tũrai mũrĩ ehokeku kũna yo nĩ Margaret Mũchai
ni ariokaga kumurora Ngai wa Isiraeli, ni ariokaga kumurora turai muri hokeku kona na Ngai wa Isiraeli, ni ariokaga kumurora tugithina mbere na kuhoera thayo na kuumireria maracakaya aya matigitwo ni andu ao. Ngai witu aromumireria muhe hinya wake ona muhote gwitiria mahinda maya marito makihona maithori. Beni githua mitatu turi moro ni ndamuona na rakijanjiri aria matigitwo ni andu ao. Ngai amumirerie na kimahe thayo no kae kumarora maundu-ine mari mothe. No tubugire taria Paulo andikire Timotheo marua make makeri murango wa 4 muhari wa 7 kione ndwite bare ria njega ya witikio na ihenya riakwa ni nginyite gituri kiario na no ndurite menyereire witikio wakwa tinagukiria njigeirwo ni thombe ya muoyo reka heano na tonio wiki tu ngaheo no ni aria metagirira kuguranirio kwa Mwathani witu Yesu Kristo mena kirigiriro na githweri nimezipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeirinda. St. Bernadette Kisii Cathedral agedia mwihoko hamwe mahoya-ine.
imani nimeilinda, wendo nimeumaliza, imani nimeilinda, wendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimeumaliza, imani nimeumaliza, wendo nimeumaliza, imani nimeilinda, wendo nimeumaliza, imani nimeilinda, wendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baba milele, tena nikimwimbia Mungu haleluya. Nimevipiga vita, vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, vilivyo vizuri. Wendo nimeumaliza, imani nimeilinda, wendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nima na titheru na ni ati Paulo kiandikira Timotheo kiaria uhoro wa gutoria na kurikia ihenya na kuiga witikio. Ni mwana gweterera uhoro wa thumbi na towe wiki agiotonie wiki gayo no nera metagira kuguranirio kwa Mwathani. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ona kumenyerera thumbi, ona kumenyerera. Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church Kirinyaga ni ndako na Reverend Konigashaiwa ya PCA Rugai, ona Kariuki Mushovu wa Gathambi kuria Kirinyaga, Waweru wa Muragiare kuria Aldamaravine, ona akiomireria ariothe matigitwo ni andu ao mahinda maya marito makiana maithori Mujia Mwangi Mashebe ari kuria mwena wa Githabai, ona kiakomiriria aria matigitwo ni andu ao. Ngai amaririkane na monekanire maundu-ini mari mothe. Ona hena family ya maitu hana wa Kibuja kuria Githunguri, na niturake maririkana muno wa Ithuki ya Peter Boy ya nyina wa Njuguna, mama Mashari acio the afashana family yothe, tondu maitu hana wa Njiro wa Kibuja hurukira miaka 5 mithiru kuri muthenya ta wa umuthi, na poreni sana no magithite na bena kumiririo na maitu hana wa Njiro wa Kibuja thi na mbere na kuhuruka thayo, na tugitwaranaga wega, tukihokaga Mwathani, tugitikagia Mwathani, tukirekagiriria Mwathani ni tondu ni maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe kihuruko-ini kuria theru mainukaga. Ena geithirio muthuri murata kwetagwo Michael Githa yakorwo kuria Kirinyaga na geithania St Philips Farisho ACK Roni arwenda muno rwa Reverend Dr. Gigi Gitahi ithe wa Mwangi kana bwana CP Mwangi na nyina wa Mwangi na family ithe kai muno hwaini wa muthi. Ave Madira Ako kanwa gaka kwa gakira Koro ya kwane kaitera keuroko ili Liga kena muno dare kia kuhotana Keuroko kega kwa gai Kotire ruo kia kana maigoni Nekwa Mainukaga itoraida ka moshi wadayo
maithori Nikwatheru mainukaga Itora ithaka muciĩ wa thayũ mwiri wa gukwa Kahukwa mwiri wa muoyo wiriri Gikuo nakio gĩkang'ario na gĩtorio biũ Na rũbora rwakĩo rwagithio hinya kũna Kĩhurũko kĩega kwa Ngai Gũtirĩ ruo kĩhaka na maithori Nikwatheru mainukaga Itora ithaka muciĩ wa thayũ Kĩhurũko kĩega kwa Ngai Gũtirĩ ruo kĩhaka na maithori Nikwatheru mainukaga Itora ithaka muciĩ wa thayũ Raja ndeto cia muoyo na kubura wenda wa Mwathi Jesu Tuthereirie muthenya ucio wa ũtoria wa atheru magĩtonya kĩhurũko-inĩ Kĩhurũko kĩega kwa Ngai Gũtirĩ ruo kĩhaka na maithori Nikwatheru mainukaga Itora ithaka muciĩ wa thayũ Kĩhurũko kĩega kwa Ngai Gũtirĩ ruo kĩhaka na maithori Nikwatheru mainukaga Itora ithaka muciĩ wa thayũ Kĩhurũko kĩega kwa Ngai Gũtirĩ ruo kĩhaka na maithori Nikwatheru mainukaga Itora ithaka muciĩ wa thayũ Kĩhurũko-inĩ nĩkuo atheru mainukaga Itura ithaka muciĩ wa thayũ Kũu nĩkuo mainukaga na makahurũke na Ngai agĩthiĩ na mbere na gũkĩhoreria na kũmĩrĩria arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao na kũmahe thayũ mahinda maya maritũ ona ma kĩeha ona ma maithori na kĩmaririkane nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ tondũ nĩ manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamonekanĩra na agamakinyĩria wega wake akĩririkane ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ngoro ici ciracakaya ngoro ici ciĩna kĩeha na maithori ngoro ici ciĩna ciũria nyingĩ nĩ tondũ na manatitherũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya Mwathani-nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe mũtigaire ici mairingaga na PC gathaithi kwaya Yeah.
kenaga tugi ucio watukinyia tugakenaga tukigoca gaturume miaka ngiri thaa ithatu cia utuku na ndagika imwe guku ni kwa Inoro wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Mother
shaitani ya harurukio thĩ etagwo Joyce Wanjiru araika matu-inĩ makĩmaka kaĩthĩ kwĩna haroi nĩ gwaturũrwo nĩ kwaharũrũkio njamba ĩrĩ ũrũme nĩ thaa 3 cia ũtukũ na ndagĩka 6 ngũhe ici njega mũno nĩ tondũ wa kwenda kũgenda gũthiĩ kwĩnjia enjoy gũthiĩ handũ kũhurũka ona gũthiĩ handũ gũgĩikĩrio ũguo na kũrĩa indo ciaku nĩ tondũ rĩu maũndũ nĩ mega mũno makĩria na nĩ atĩ rĩu tarĩu ũguo ũngiumagara wende gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Mombasa agĩkinya kũrĩa Mombasa hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũkawa wa Pride in Flamingo hatirĩ ũndũ ũngĩ mũkawa ũyũ wa Pride in Flamingo Beach Resort ũrakenera thikũ 3 ũkĩhũthĩra SGR na return ticket na transfer kuma 35 per person sharing Orethi mukana wandike WhatsApp kugerera 0703254254 na kwena kodo koikio kiumagara we warariria view travel kugerera 0703254254 kana mandikire WhatsApp ye kana rurenda-inĩ rwa viewtravel.com hatiri ndungi ni ugutanirio maige na uheo uhoro makeria Jesu mutharaba wakwa riu ni ndeigirira Alex Karani
tuhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe twane na ithue uikare na ithue uthie na ithue na utukinyagirie wega waku twakwihoka twagwitikia twakweterera ngai wa aria mari muoyo turirikane itikira korwa mbara citu itikira gututongoria itikira mwathani kuonekanira andu aku othe onokera matahonokete toni wacoka na nduraikara na mahonokete maturie kionoko ririkane kanitha waku mwathani uririkane na bururi witu mwathani tuiguire tha tumenyerere tuonekanire tutongorie no twane na ithue na uikare na ithue hinya na witha na wi mutugi na wi muigua tha gitumenyagirire twarana na ithue uraranie na ithue tuonie utheri wa rucio na utukinyerie wega waku ririkane mĩciĩ na ihiko twehera tumbura mehia na mahĩtia maitũ ona tuhe gwĩtĩkĩrĩka thima andũ aku othe ona inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo agĩka macio mothe na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩngũbataire twakũhoka twagwĩtĩkia twagwetera na twakwĩrĩgĩrĩra ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho uga ameni rĩu nĩ kũrĩa mũri harĩ mwathani hakuhĩ nawe mwathani